Magathĩti-inĩ na tũkambia na ngathĩti ya The Standard. Ĩĩ, ĩĩ. Ngathĩti ya The Standard ĩratwĩra ũhoro wa mwena wa Azimio, ĩgatwĩra Azimio nĩ ĩtuĩkĩte nyũmba nene na yararamĩte, no rĩu andũ arĩa maroka kuo nĩ mareoria tũroka tũikare ha. Rĩu nĩ kwanjĩtie gũtuĩka it is opening new rivalries over posts, tondũ rĩu twoka tũkũheo kĩ? Tũthi page 8, tondũ nĩho ndeto ciratenderio na toguo waiga nĩguo nyũmba ĩno no ĩrarama, nĩ ĩrehete ciama nyingĩ hamwe. Ah, ciama iria nene gũkũ kwa Azimio, tondũ ona igo cigĩũkaga no kũrĩ arĩa nene. Kĩama kĩa Jubilee nĩ anchor party na kĩama kĩa ODM nĩ anchor party. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ gũkũ kwĩ moro rĩ, nĩ ũrathiĩ moro ici nene, ithuĩ ndũkoraga he kambuni ĩrĩa ĩ harĩa mbere? Ta rĩngĩ tene wakoraga na Kumat, no kana ũkore Tuskys, kana Safaricom. One anchor tenant. Na Equity. Nũ ũrare- Equity Bank. One, Nona ũkona Equity mwena ũyũ, One. Safaricom mwena ũyũ, na hau igũrũ hanini ũkona kĩ? Icio kambuni icio nene nene. Nĩ nduka ĩrĩkũ harĩ thĩinĩ wa moro ĩno ĩna customers aingĩ ĩragucĩrĩria andũ Oh, mathiĩ kuo? ndanyita. Koguo rĩ, thĩinĩ wa Azimio, kĩrĩa kĩngĩtũma ĩkorwo na andũ aingĩ nĩ tondũ wa Jubilee gũkorwo kuo na ODM gũkorwo kuo. Aya angĩ na ndirĩ na ũru nao rĩ, maretwo others, among others. Nĩ ngathĩti ĩrameta ũguo, ti niĩ. Na tũgakĩrwo among others rĩ, arĩa angĩ marĩ kũndũ gũkũ. Nginya ũka nĩ others. Ĩĩ, onake aretwo others. Ma ndarĩ areka atĩ aragia na gũcira aiguane, tondũ nĩ aratanyagwo ũmũthĩ atĩ nĩguo megũcira maiguane na mandĩke marũa macio mandĩkagwo, macaine marũa marĩa macainagwo ma ũiguano, nĩgetha meke atĩa? Nĩgetha makorwo makĩingĩra thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno. Tũgakĩrwo atĩrĩrĩ, Jubilee we eika, tũcoke page 1 rĩ, Jubilee okĩte mondo yake ĩna 10 smaller outfits. Nona Jubilee nĩ inyitanĩte na ciama ingĩ, ciama 10. Jubilee yambĩte ĩgathiĩ ĩgecokanĩrĩria, One. Ĩgoka na andũ ayo, ĩgethondeka nyũmba yayo na andũ na ciama 10 kana 9, igoiga atĩrĩrĩ, nĩ tũkwenda kũnyitanĩra na kĩama kĩa Jubilee. Rĩu ĩyo ĩgatuĩka anchor ĩmwe. One. Haya. Haya, ODM nĩ anchor ũngĩ, na ODM aratuĩka anchor mũnena nene tondũ nĩwe ũkũruta president, nĩwe Presidential ũrata candidate. Candidate nĩwe ODM ekũruta. Hena andũ angĩ metagwo Sawa, niĩ ndiroĩ. Ĩĩ, Sawa ĩratongorio nĩ rĩrĩ, ĩrĩ mwena wa Mukisa Kitui. Nĩ ũmũĩ? Dr. Mukisa Kitui gũtirĩ mũndũ ũtamũĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ũmũĩ atĩa? Arĩ minister na ararĩ mũndũ ũmwe ũhetwo gĩtĩo na gũkũ nja ya bũrũri akĩrũgamĩrĩra honge cia kĩmabũrũri. Njũĩ nginya hau hau hangĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ njũĩ. Ona niĩ ndiũĩ ũndũ ũngĩ wake njũĩ tiga ũcio, atĩ ararĩ mũndũ mũnene mũno kũrĩa gwa gĩkundi gĩtagwo UNCTAD, gũcio nĩ kĩa maũndũ ma wonjoria. Nake athiĩte agacokanĩrĩria hamwe ciama 17, rĩu megũgĩũka nacio kũrĩa kwa Azimio. Tũrerwo haha atĩrĩrĩ, nĩ secretary general mwerũ wa Jubilee, Mheshimiwa Jeremiah Kioni, na congratulations. Arauga atĩrĩrĩ, Mheshimiwa Kioni, mĩario ĩrĩa ĩkwario thĩinĩ wa Azimio rĩ, ya we ũkũneo kĩ, ũkũneo kĩ, ũkũneo kĩ rĩ, will be guided by the support base each of the coalition principals enjoy. Oh, ona mũgĩũkaga rĩ, nĩ tũrĩmũroragĩra harĩa thome. Munene wanyu rĩ, principal wanyu, ta rĩu Jubilee githĩ principal ti Uhuru? Gwake rĩ, ena support ihana atĩa nĩgetha aneo kĩrĩa aretia thĩinĩ wa Azimio? Koguo ndũgũka Azimio gwathana na ndũrĩ na kĩndũ. Aca. Ndũgũka gwĩtia mbaru cia mbũri na ũkire na ngũkũ. Woka na kĩ metha-inĩ, warehe kĩ? Akorwo nĩ Kalonzo Musyoka kwao rĩ, nĩ ũhoro ũigĩrĩrwo metha-inĩ. Kalonzo ĩ ikamba-inĩ rĩ, wĩna kĩ? Na ũmenye kũrĩa kwĩna Ngirũ, kwĩna Fred Mutua na kũrĩ na Kivutha gavana Kibwana. Kivutha Kibwana. Acio tayari nĩ monanĩtie kũingĩra, ĩtiguo? Ona ndĩgure magĩkĩra Raila campaign. Kalonzo nowe wĩkĩrĩa. Ya hakinya nĩ kũgaya indo rĩ, Kalonzo egũkĩgaĩrwo atĩa nawe aranegotiate thaa ici na andũ aya maretha itĩ cia gavana? Wonete ũguo? Ndanyita. We aranegotiate na magovernors na masenators. Haya, tũtiumĩte hau, eterera hanini, tondũ Gĩtũmi kĩa mũcemanio ũtĩrio no nĩ tũgũkĩũkora Daily Nation nĩ tũrerwo haha nĩ rĩrĩ, nĩ tondũ kũrĩ na ciama ingĩ irenda kũingĩra thĩinĩ wa Azimio na matirenda kũhinga mũrango wa kũingĩra thĩinĩ wa Azimio. Rĩu ũrĩa kũrĩ, ciumia igĩrĩ iroka rĩ, megũkorwo magĩka mĩcemanio guothe bũrũri-inĩ makĩ tagĩrĩra ciama iria irenda kũingĩra cingĩre nĩgetha rĩu gũkarugũrio Azimio na gwĩkwo mũcemanio ũcio ũrarĩ wĩkĩke mũthenya wa ira, mũcemanio mũnene mũno ũgekwo gũkũ Nairobi. Harĩ na ũndũ ũngĩ ũka marauga atĩrĩrĩ, One Kenya Alliance, atĩ wona maingĩra Azimio rĩ, maingĩre Azimio ta equal partners. One Kenya Alliance yo okorwo nĩ roka Azimio yũke ĩna Twĩ anka. Ĩ maiganaine, maiganainie hinya icoka. Nĩyo anka, nĩyo wanjĩra anka. Ĩ haya macoke atĩ manengerwo running mate. Ĩyo nĩyo oka. Ĩ nĩguo marenda One Kenya Alliance. Haya tũthiĩ Tucoke page page 6 ĩngĩ. na 7. Page 6 7. Kwĩna maũndũ mararĩrĩrio megiĩ ũhoro wa ũrĩa wiki ĩyo ĩrahanaga ya kĩũteti, makĩria maũndũ mau maronekire. Ũndũ ũmwe nĩ atĩ Raila Odinga rĩ, nĩ aroneka nyũmba yake nĩ ĩingĩhĩte kana nĩ ĩnenehete, tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, wa mbere, Raila journey to State House got a major boost when he was endorsed by both ODM and Jubilee parties and won the backing of President Uhuru Kenyatta. E mbere mũno thaa ici tondũ nĩ arahĩtũkirio nĩ kĩama gĩake kĩa ODM na kĩama kĩa Jubilee na araheo support nĩ President Uhuru Kenyatta. Haya, he is now awaits the support of OKA, whose leaders have said they will be joining the Azimio la Umoja movement. Rĩu etereire kũnyitwo mbaru nĩ gĩkundi kĩa One Kenya Alliance kĩrĩa atongoria akĩo moigĩte nĩ megũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno ĩretwo Azimio. In 2 weeks, Azimio is expected to pick him as its presidential flag bearer. Ciumia igĩrĩ iroka, Azimio nĩ ĩkanengera bendera mũndũ ũrĩa ũgathiĩ kũhũranĩra gĩtĩ kĩa president hĩndĩ ya ithurano nene. From there, the biggest hurdle will be to have to overcome is Deputy President UDA's presumptive candidate. Kuma hau, kĩgiria kĩnene kĩa mũndũ ũcio gwatuĩka president gĩgakorwo kĩrĩ Deputy President William Ruto ũrĩa ũrecirĩrio atĩ nĩwe ũgarirũkia bendera ya kĩama kĩa UDA. No ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria haha ĩgatwĩra atĩrĩ, kwĩna maũndũ maingĩ mũno mareyumĩria. Kũroneka bũrũri wa Kenya nĩ ũgayũkanĩte na njĩra nene mũno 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 mũno. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, the imminent Mũno. departure, ĩĩ nĩguo ngathĩti yandĩkĩte igũrũ ĩraiga atĩrĩrĩ, the imminent departure of President Uhuru Kenyatta from State House risks leaving behind a wounded, angry and divided country on account of the war of words from both sides. Ũrĩa andũ mĩario ĩraikaikanĩrio, andũ makĩorotana, mwena ũyũ ũkorota ũrĩa ũngĩ, bũrũri wahota gũcoka harĩa twarĩgaga tũkũrĩra wa bũrũri gũkorwo wĩ na ũrũmwe. Gacoka gatuĩka atĩrĩrĩ, the next administration will face a daunting task of restoring goodwill and the spirit of fellowship in a country that has been divided for the past 19 years. Rĩu Akenya ũkoretwo ũgayũkanĩte mĩaka mĩaka 20 na ũroneka tũgũthiĩ na mbere na gũthiĩ ũgayũkanĩte. Gacoka gũkoneka ĩkoretwo ĩ 2 decades of kĩndũ kĩretwo mistrust, andũ kwaga kwĩhokana, ethnic suspicions, andũ gũkorwo makĩhokana na mĩtaratara na kabira ĩno na kabira ĩrĩa ĩngĩ, public eruptions of anger in Kenya's topmost political class. Ũgakora nginya atongoria arĩa me gĩkĩro kĩa igũrũ harĩa ngathĩ ya igũrũ nĩ maracokanĩrĩria na makarumana. Ndeto icio ciandĩkĩtwo mũndũ ũtarandĩkwo rĩtwa aretwo special correspondent. No nĩ nĩkire nyandĩke. Nĩ cia mwetherero. Aya, nĩ tũthiĩ page 4. Page 4 rĩ, hĩndĩ yothe gũkorwo na gĩthurano rĩ, bũrũri wa Kenya nĩ ũkoragwo na thĩna mũingĩ mũno wa kĩũtonga. Ũtonga wa bũrũri nĩ ũgũthagwo igũtha inene mũno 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 mũno, na ũkona no kũrehokwo atĩ ona hĩndĩ ĩno twĩna gĩthurano, uchumi wa bũrũri ndũgũkũra. Ithurano ndũ nĩ irehaga kawagagu. Na hĩndĩ ĩrĩa political ateti instability. mekwaria ũrĩa mararia kũrumana, ta he amwe ndegura makĩrumana ũru mũno kũrĩa Nyĩrĩ. Marumi mau marumanagwo nĩ ateti, ũmenye ũkĩruma mũndũ rĩ, nĩ arĩ andũ ake, nĩ arĩ arũmĩrĩri ake, nĩ arĩ diehards ciake. Ah, na rĩu rugarĩ ũcio rĩmwe nĩ ũgĩtũmaga onjoria mambe maikare haraihu macũthĩrĩrie mone gũgũthiĩ atĩa. Nĩguo tarora mbica ya mũtumia wĩ hau ũrethera, aretwo Beatrice Atieno aka Nyachula, Nyachula Jirech Atiel. Rĩu tareke nĩ tũkwĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wesley ũrĩa tũgĩthiaga na mbere ũguo, nĩ kuga atĩ aretwo atĩrĩrĩ, Nyachula Jarech Achiel. Endagia thamaki kũrĩa Migori. Kaendagia thamaki, kaĩ thamaki ciendagio atĩa, ciringi 200 nginya ciringi 500? Ĩ, nĩ gũkũ akĩrĩ Migori. Malindi Market. Ĩ. Nĩ raithi kana nĩ goro? Ndiũĩ kana nĩ goro. Ĩratwĩra thamaki ĩraima gatagatĩ ka 200 na 500. Kũringana na size yayo, na nona ĩno nĩ thamaki rĩu ya kuma iria-inĩ. Yoka ĩkahĩhio hau, ĩkarutwo kĩrĩa rĩu. Ta rĩu nĩ ngwendaga kũmenya kuga nyachula jarech achiel. Haya, mũndũ ũmwe mũgĩ mũno na maũndũ ma economy rĩ, aretwo Gershon Ikiara, arauga atĩrĩrĩ, ũndũ ũhoro ũyũ wa ithurano rĩ, nĩ ũikarangaga mĩeri 6 mbere ona mĩeri 6 thutha wa gĩthurano, andũ metereire kuona atĩrĩrĩ, na mũno andũ arĩa investors, ti andũ othe, investors, andũ arĩa tũigagĩrĩra, metereire kuona thirikari njerũ ĩrĩa yoka rĩ, ĩgũka na mĩtaratara ĩrĩkũ, nĩ gũkorwo stability gũkorwo ĩhana atĩa. No ririkana harĩa 27 rĩrĩa twetanire mĩrura na thirikari ĩno yoka rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ĩgwĩkĩrĩra, ĩkũhe priority, Rĩu nĩgetha ũmenye mbeca ciaku ũgũtwara kũ. Ona wĩ investor, ũkĩendaga kũhaka kanyũmba gaku rangi, no ambaga gweterera wone ũrĩa gũkũhana. Ũkĩendaga kuongerera andũ erũ a wĩra rĩ, nĩ ũkwamba kũrora na nona yambaga mĩeri 6 rĩu, nĩ kuma rĩu nginya next na year. Mĩeri 6 thutha, andũ makĩenda kũmenya thirikari ĩno yoka rĩ, yoka na mĩtaratara ĩrĩkũ. Aya, bũrũri ũikaire atĩa, nĩkĩ megwĩkĩrĩra? Ta rĩu no gũke thirikari yuge ĩgwĩkĩrĩra ũrĩmi. Tũthiĩ page Haya, he 14. he rũgano tutanahutia nĩ Thirikari ĩngiuga ĩgwĩkĩrĩra ũrĩmi rĩ, kambuni cia ũrĩmi rĩ, kana iria cikoragwo na maũndũ ma ũrĩmi rĩ, nona rĩu hau makahota kũigĩrĩra mũno. Tũtinagweta rĩrĩ, Ruto na Mudavadi nĩ mathiĩte, page 7, nĩ mathiĩte, nĩ maranjĩrĩirie thabarĩ ya thikũ 10 kũrĩa bũrũri-inĩ wa America. Harĩa page 7, kũratuĩka atĩrĩrĩ, Deputy President William Ruto na Amani Congress Party leader Musalia Mudavadi ira nĩ maraumire gũkũ bũrũri-inĩ, marathiĩ America. Megũthiĩ gwĩka atĩa kũu? Maraugire atĩ megũcemania na andũ arĩa metagwo policy makers a kũrĩa America na andũ a Kenya arĩa makoragwo kũrĩa diaspora, na macoke marĩrĩrie. Ũndũ ũngĩ nĩ kũratuĩka Ruto nĩ ekũ attend an event at Carnegie Africa Conversation on Politics and Policy, university ĩtagwo Georgia, nĩ mweri 2, koguo nĩ mũthenya wa gatatũ thaa 11, na ĩratuĩka ĩgatongorio nĩ mũndũ wĩtagwo Karen Bass, the chair of the US House Foreign Affairs Subcommittee on Africa, Global Health and Human Rights. Mũndũ arũgamĩrĩire maũndũ ma foreign affairs arĩ ta principal secretary, Macharia wa Kamau, arauga Ruto nĩ araheirwo rũtha rwa gũthiĩ thabarĩ cleared. Ũngĩthiĩ page 14 rĩ, nĩenda tũthiĩ ho tondũ hena ndeto njega cia cukuru. Cukuru irahingwo kiumia gĩkĩ na mekũhinga, page 14, na mekũhinga ihinda iraya mũno rĩa mĩeri 2. Nacio ciana cia kinyo mirioni 2 na ngiri 100 rĩ, nĩ megũkorwo magĩka kĩgeranio gĩa KCSE na KCPE kĩa mwaka wa 2021, onakorwo ti 2022. Igeranio ici irekwo nĩ cia 2021. Mwaka ũyũ gwĩkwo igeranio maita merĩ. Haya, rĩu tondũ waigua ciana nĩ ciahinga ihinda iraya ũguo rĩ, nĩ tũrakĩũrio tũrĩ ta aciari tũkĩrora tũgũikarania nao, tondũ gũkĩrwo mathĩna marĩa makĩyumĩragia. Nĩ ndĩrona haha tũkĩrwo nĩ mũndũ ũretwo David Njengere. Njengere nĩwe mũnene wa Kenya National Examination Council. Arauga ciana iria cigwĩka atĩa, candidates will sit KCPE, ciana 1,200,000 rĩ, nĩcio igwĩka KCPE thĩinĩ wa centers. Yeah, rĩu ciĩtagwo centers, ti cukuru, centers 28,316. Nacio ciana 431,000 meke kĩgeranio kĩa form 4 KCSE thĩinĩ wa centers 10,413. Gwĩ cukuru cianyitithanirio igĩthondeka center. Oh, okay. Ndanyita rĩu. Nona at least cukuru ciakinya 170. Ndiũ nĩ mathabu marĩkũ ũguo marorire makĩona cukuru ĩno neno nayo nĩ nyitane ĩkorwo ĩ center. Ũcio nĩ namba ya arutwo yaroragwo. Ta rĩu mũrĩ arutwo matakinyĩte anga 50 rĩ, mũtingĩreherwo kĩgerio kũu, mwagĩrĩire kũnyitithanio na thukuru ĩrĩa ĩ hakuhĩ. Ĩĩ, rĩu nona mwanyitithanio na thukuru ĩ hakuhĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ karũgendo rĩngĩ. Ta rĩu tuge angĩkorwo kwanyu nĩ tuge kwanyu nĩ Thĩndĩgua na nĩ mwanyitithanio na cukuru ĩkũ? Gathanga. Waiga Thĩmbĩgua-i? Gathanga. Ĩĩ, Gathanga, na ũikaraga Banana. Nona rĩu mo Banana ũgathiĩ Gathanga gwĩka By then kĩgeranio. Nĩguo. Ĩĩ, haiya, ĩĩ, no ĩkũ affect aciari na njĩra ĩmwe na kana ĩrĩa ĩngĩ. No ngwĩciria nĩ mara consider rĩrĩ, angĩkorwo nĩ handũ thukuru ĩkũnyitithanio rĩ, nĩ ciana ikuhanĩrĩirie. Already cianyitithanirio. Nĩ nyitithanie. Rĩu tũrakĩrwo kuma mweri 25 mweri wena nĩguo. The 2023 academic year ĩkanjĩrĩria. Mweri mweri cigana? Aya, tareke. The learners will stay home until April 25th, when schools will open for the first term under the 2022 education calendar. Koguo mweri 25 wa April niguo magũcoka tamu ya mbere. Ĩgathira rĩ? Nĩ maigĩte ĩgathira rĩ? Ĩgathira July 1st. Ĩthire July. Ĩĩ. Haya, ya kerĩ yanjie rĩ? Tamu ya kerĩ yanjie rĩ? Eh, Kana hatirĩ matigĩte? rĩu, matugĩte rĩu hau. Koguo tamu ya mbere ĩgũthomwo kĩrĩa ĩgũthomwo mĩeri igana, mweri wetano wothe na wetandatũ. July mahinge. Macoke either July o kana mũico-inĩ wa July mathome rĩngĩ July na August na September, mahinge kidogo. Macoke ningĩ October na November. Tondũ igeranio ici irekwo nĩ cia kũrĩkia mwaka wa gĩthomo wa 2021, no ngwĩciria O nĩ ministry twerwo the second term will resume on July 11th, ĩthiĩ nginya September 16. Ningĩ mahinge September 26 nginya November 25, mathome third term. Mwaka ũthire. Mwaka ũthire. Twanjie Nĩ mĩeri mwaka mĩnini. mwerũ nĩ ihinda inini mũno. Tondũ Mũno. tararĩrĩ koguo thikũ iria megũkorwo kĩrathi mwaka ũyũ rĩ nĩ May na June. July ndĩgũkĩ interrupt nĩ kũhinga na kũhingũra ĩ. Koguo macoke mathome September na nĩ gũtuĩka interrupted. Koguo mwaka ũrĩa mweri ũrĩa magathomaga nĩ mweri weta mweri wa 10 na wa 11, mĩeri 5 peke yake nĩyo megũkorwo thukuru. Rũgama page 25. Page 25. Nĩ ũgũkora ũhoro wa kũndũ gũgwĩtwo Lanet. Lanet nĩ Lanet. mũndũ. Eh? Lanet nĩ njũĩ Dr. Kamau. Gũkũ nĩ kũrĩa Bahati nĩ gwakirwo ceceni ya borithi ĩkĩhũthĩra ciringi mirioni 20, na ĩgĩthiĩ ĩkĩhingũrwo nĩ Deputy President William Ruto o mwaka mũthiru. Nĩ gwacokire gũgĩkĩrwo kĩbaũ kĩnene mũno atĩ Dr. Ruto nĩwe wamĩcommission, no akiuma ũguo rĩ, kĩbaũ kĩu kĩarĩ kĩmunye, kĩarĩ kĩeherie hau. Tũrakĩrwo borithi ĩno ya Lanet, nona ũrĩa ĩthaka, ndĩrĩ yanjia kũhũthĩka, borithi matimĩhũthĩraga. Maabitha a borithi a gũkũ rĩ mahũthĩraga tũnyũmba tũngĩ twĩ hau tũkũrũ, na mwandĩki aroiga mahana ta Musa ũrĩa wonire Kanani no ndathire kuo, ndakinyire kuo, no nĩonire Ngai nĩ amuonirie Kanani, no Musa ndakinyire Kanani. Githĩ tiguo? Tũkerwo haha atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo George Natembeya ararĩ regional commissioner kũrĩa Rift Valley, aroiga mũmbunge wa gũkũ Kimani wa Ngũnjiri nĩ ahĩtirie, tondũ Kimani wa Ngũnjiri okire na mũingĩ kũwonia borithi. Nĩ borithi is a vital security installation. Agĩũka na andũ kũmonia borithi ũrĩa ĩhana, ũrĩa yakwo, na kũmonia mabu. Ceceni ya borithi Njoroge rĩ, nĩ ikagwo mĩcinga na indo ingĩ ciũthĩkaga nĩ borithi cia mbara. Rĩu we nĩ wathi woka na mũingĩ, wathiĩ ũkĩwĩraga nĩ muona karumu gaka nĩho mĩcinga ĩrĩa igagwo, nona karumu gaka nĩho tear gas ĩrĩa igagwo, ĩngĩkĩaga gũgĩtharĩkĩrwo atĩa? Rĩu gwatuĩka ya commissioner nĩ deputy president. Mũthenya ũyũ ũngĩ atongoria amwe a thirikari, a team of administrators and senior county officers, went to the station and supervised defacing. Ĩgĩthario nginya iba iria ciĩkĩrĩtwo cia kuga ya commissioner nĩ deputy president rĩ, atongoria a thirikari mathire makĩmĩrora, makĩrũgamĩrĩra ĩgĩthario kana ibaũ icio ikĩeherio. Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri nĩ ahĩtirie nĩ tondũ wa gũtwara mũingĩ kũu kũmonia ũrĩa borithi yakĩtwo na Ona Natembeya nĩ acokire akĩaria akiuga atĩrĩrĩ, the then Rift Valley aigire atĩrĩrĩ, "We are yet to establish who was behind the defacing. The police station building was yet to be officially handed over to the National Police Service." We onanagia wĩra ũrĩa arutĩte eta etagwo atĩa, metagwo atĩa, eta MP wa tondũ nĩ yakĩtwo na mbeca cia mũingĩ, nĩgetha gũkĩũrio kana nĩ ĩrakirwo wega gakĩoneka. Rĩu nao thirikari ĩkiuga gũkĩgĩa tarĩ siasa. Nĩ ndirikana ũhoro ũcio nĩ warehire tarĩ siasa no no ndũngĩonia andũ rĩrĩ ũrĩa yakĩtwo, tondũ ceceni ya borithi ti hoteli kana nyũmba ya toro ya andũ. No nĩ andũ marikaraga kuo na ĩrakwo nĩ mbeca cia mũingĩ. Nĩ borithi, nĩ borithi, Njoroge ya ya ndũngĩthiĩ ũkĩonagia ta rĩu rĩ, tondũ kwa jeshi nĩ kwa mũingĩ. Ĩĩ, kwanja ci kwa mũingĩ. That's a display, that's a Eh, githĩ matiũthĩra mbia cia mũingĩ? Ĩĩ. Ĩtiguo ona borithi rĩ, nĩ kwa security, ti kwa kila mũndũ. Correct, niyo Atĩ ndiraregana. ũthiĩ ũkĩonagio atĩ haha nĩho mĩcinga tũigaga, haha nĩho tear gas iga, aca aca. I agree with you. Nĩ ndirakararia, ndĩreka Hapana, atĩrĩrĩ, kũu ti kwa ithako. Nĩ ũteti waingĩririo thĩinĩ wa Nĩ building. nĩ ũndũ wa mũingĩ gũtwarwo ũkona borithi ũrĩa ĩhana. Okay. Yeah, lazima tuheshimu security ya nchi. Haya, tũgĩcokereria nĩ tũkũrora ngathĩti ya Daily Nation. Thiĩ na mbere na gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri, namba itũ ya SMS nĩ 22488.